O buroti nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 199,000 cash price na ciringi 230,000 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tarora mbica ĩno na njĩra njega. Mũirĩtu ũyũ nĩwe gũcenjia mũtũrĩre waku. Na wĩra ũcio ũrarutwo ũtukũ wa ũmũthĩ. No wega nĩ atũingata tondũ ithuĩ tũgũthikĩrĩria mothe na tũkenerere. Thiri ciao ciothe no ria ndekũmenya nĩ tũĩ. Prachi ndanakwĩra ũikare haraihu na ria tondũ ndakoragwo e mũirĩtu mwega. Ta njĩra, ũramũtetera nĩkĩ? The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Tũgĩcokereria twĩna Senator John Kinyua. Andũ a Laikipia nĩ makena mũno, makĩnjĩra atĩ o ũrĩa mũrahe ateti ng'ombe atĩ ona nĩ mũhandĩrie karũru no nĩ inyuĩ mũrĩrĩithagia.